Kihumo gitu ti uguo andu maugaga ati haria mukuru wa Nyagathanga. Kihumo gitu ni haria kirima-ini gia Kirinyaga na no kio gitagwo Kirimara. To ni Kirimara matatu. Ndungituika ati we gutinda ho gitwereria kari o we uwe. Ona ithuĩ nĩ tũĩ ekio ithuĩ ũrakora haha tũrĩ aingĩ nĩ mũndũ ũcio kũu makinyagia mĩaka 21 makagũrũka, ũgakora makinyagia mĩaka 30 magakua, ũgakora makinyagia mĩaka 40 makagĩa cancer. Na kũrĩ andũ angĩ ndaiguĩte makiuga atĩ meyohaga ndigi magũrũ atĩ gũkũ atĩ nĩ ũndũ kũrĩ njohi yanyuagwo njohi atĩ waharwo atĩ nĩguo rũharo rũtikaumĩre na kũu. No rĩu mũndũ ũcio akariganĩrwo atĩrĩrĩ, mĩbuto yoka ica ikuhĩ yoka na mũthũku. Na nĩ mũkĩũĩ acera nĩ makĩrĩgĩta. Na acera ndaceraga na mũndũ ũtakĩrĩ kĩndũ, tondũ ona angĩthiĩ aringe mũkũyũ nĩ acokaga nĩ eheragia ngathĩ, nĩyo ĩtagwo thagama, akeheria ciangĩ nao matikaringe. Kũrĩa kwa mera-rĩ nĩ ũkoraga andũ acio matikĩruaga, na ndwĩgĩthiĩ kũhoya irua mũndũ ũtakĩruaga na arĩa matikarua. Ũngĩcemania na ihĩ wĩ mũthuri wĩ mũtumia, icio nĩ igũkũnyita kĩa hinya na nĩ ciĩtĩkĩrĩtio. Nĩkĩo wonaga atumia mena mahenya ma kũinũka. Nĩkĩo ũrenda wathiĩ Gĩthumo okorwo gwĩtio thamaki turero ĩmwe nĩwe ũĩ kũrĩa ũkũruta, tondũ we nĩwe wathire gwetha mũirĩtu kũu. Ona yokenia na mũirĩtu waku nĩ wamenya ũrĩa arathiĩ gwĩkwo kana nĩ wamenya ũrĩa marathiĩ gwĩkwo. Ũguo nĩ ndeto cia thoni, nĩkĩo metagwo athoni. Nĩ ũkoraga mũndũ kũrĩ mũndũ ũtukũ gwĩkinya thaa kĩrĩa ang'orotaga ta itinga, na kũrĩ ũkoraga araraga rĩngĩ agĩthuria. Nĩwona rĩu okorwo nĩ athoni ũgakoraga nĩ mwaganĩra itĩo. Mugumo TV, mũthingi wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Thao nyũmba ngetwo Mwangi wa Gatanga. Nyanjagĩrĩria ũguo kũrĩa TikTok nĩkuo mwĩtaga na Gĩkũyũ tũkũtũkũ. Rĩu reke ndĩtambũrũkie wega, tondũ ndĩonire mũndũ ũngĩ ekwĩrwo etambũrũkie ageka ũũ. Kũu tikuo gwĩtambũrũkia, rĩu nĩguo ndĩrenda gwĩtambũrũkia. Tondũ ndikĩĩtaga Tambwe-rĩ, ndaciarwo ndaheirwo rĩtwa ngĩtwo Mwangi, nake Mwangi agaciarwo nĩ Maina. Na makinya hau ndiendaga kũmagoca mũno, tondũ ithuĩ twĩna awa nĩwe ũcio ũretwo Maina, no ithuĩ tũrainia gũtũ kũu. Kũu no ithuĩ tũrainia gũtũ. Acio angĩ othe nĩ ngomi ngomi, magĩthiĩ makomete ũguo agu kwa agu, ũguo magĩthiĩte makomete o nginya kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga, o kũrĩa Iganjo ritũ kũrĩa Gaturi. Nakuo kũu ngagĩkora maitũ Mũmbi na wa Gĩkũyũ magakĩnyenda mũno, makanjokia na mũciĩ, makaheirĩgania na kairĩtu kao ga gatatũ. Tugaga nĩ ga gatatũ, either nĩ ga kerĩ gatatũ kana, tondũ kĩra nĩ kĩũrĩte tũtingĩhota gũtarĩria mũno karĩ ga kaigana, no nĩ tuonaga tarĩ ga gatatũ ũguo. Ngakĩrĩganio na mũhĩrĩga ũcio wa acera, na nowe Njeri, na nĩ mũkĩũĩ acera nĩ makĩrĩgĩta. Na acera ndaceraga na mũndũ ũtakĩrĩ kĩndũ, tondũ ona angĩthiĩ aringe mũkũyũ nĩ acokaga nĩ eheragia ngathĩ, nĩyo ĩtagwo thagama, akeheria ciangĩ nao matikaringe, nĩguo matigathiĩ gũthũgũra mũkĩra ũrĩa ũngĩ, nĩgetha eteithie arĩ wiki. Rĩu gwitũ nĩ kũrĩa Metumi ndigi magũrũ, na ngwĩciria no kuo gũkũ. Gwitũ rĩu nĩ gũkũ Gatanga, no nĩ Gatanga ya nahaha rũgongo. Gũkũ rĩu nĩ Metumi ndigi magũrũ, nĩkuo andũ magĩtumaga. Nĩ nyendaga ngĩthiĩ ngĩtaragĩria kĩrĩra gĩtirĩ harĩa atĩ kĩanjagia atĩ ta ũrĩa tũthomaga gĩbuku kĩrĩa gĩtungu atĩ wastikia atĩ hau atĩ nĩho ũgũtinda, atĩ kana ũgakora ng'ania nĩ arũgamire haha atĩ nĩwe ũgũtinda agĩtwarĩria atĩ kuma thaa 4 nginya thaa 8 thaa 9 atĩ nowe ũĩ. No Gĩkũyũ-inĩ nĩ tũĩ atĩ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga. Ndũngĩtuĩka atĩ we ũgũtinda hau ũgĩtwarĩria karĩ o we ũĩ. Ona ithuĩ nĩ tũĩ, ekĩo ithuĩ ũrakora haha tũrĩ aingĩ, ũgakorwo nĩ ũkĩra agoka agatondoira, tau niĩ ngũtondoira njuge ũrĩa nguga, nake ũrĩa ũngĩ oke atondoire oige ũrĩa ũkuga. Rĩu Metumi ndigi magũrũ ngwenda tũkĩambe tũkĩrangĩre mbũgũ ĩyo, twendaga gũthiĩ na ũrĩa rĩrathiĩ, atĩ Gĩkũyũ-inĩ tene warĩ mũgiro gũthiĩ kũndũ ũnine matukũ 7
utacokete kwanyu tondu muthenya wa mugwanja ucio niguo muthenya waku wa mutua ruru na gikoine gutiri hindi ati twatuika ati turaria ati undu umwe tondu andu makiuga ati mutua ruru ati no nginya gukorwo ari njuma aca to nginya gukorwo kuri muthenya ucio gwaringanaga na we wanjirie ha wira aiko wanjirie mande umenya mutua ruru waku ni mande oko wanjiri keri mutua ruru waku ni keri to thiku ya mugwanja no nginya uhuruke nigetha uhote gwituithania nikio kuretwo mutua ruru ni gwituithania na bara iria ciothe wakorwo gitaha wiki iyo na iria ciana ciaku itahite hindi iyo niguo ugahota gucithahura nake mutumia niwe mukaguo agagiciruriria na maguta ma bariki riu andu aria tene ri mundu angiagithire thuguri no nginya angieyohire ndigi maguru na kuri andu angi ndaiguite makiuga ati meyohaga ndigi maguru ati guku ati ni undu kuri njohi yanyuagwo njohi ati waharwo ati niguo ruharo rutikaumire na kuu no ru mundu ucio akariganirwo atiriri mibuto yoka ica ikuhe yoka na muthungu ithue tutiekiraga indo ta icio uguo gutire hindi ungiatuikire ati ni urohwo ndigi maguru ati angawe harerwo ati kiria gitikagwe aca metohaga ndigi maguru kana metumaga ndigi maguru nigetha hindi ria mundu athie kuria wathie thuguri taru tuge wauma guku wathie kundu ta Kiambu no nginya ubange niguo thiku ya mugwanja ndigagukorerere wi kuu no nginya ukorwo ri gwaku tondu muthenya ucio wari bata muno wa gwituithania na wa kurathima ciana ciaku niguo ukorwo cikiete ati na magongona ugakiwa gwitu ni guku metumi ndigi maguru na o muthenya ni ngiuga ni thayo ni gwitamburukagia riu ngwiritwo tuingire ati ugurani uyu wa nduriri twambe turore kihumo gitu ti uguo andu maugaga ati haria mukuru wa Nyagathanga kihumo gitu ni haria kirima-ini gia Kirinyaga na no kio gitagwo Kirimara to ni Kirimara matatu muthungu agitire hari Mbatiani na Lenana iwe ngi yari riku one Nerion no riu Gikuyu-ini na mukindeithie tugatinie kimenyiti umwe ni hari Kabiru ni hari Njathi iwe ngi Tindu koragwa na guoya andu anirire uria rigitwo ni kumatha turamathakirira riu kihumo gitu ni haria Mugikuyu agagiuka uguo akiambiriria kugura migunda tondu akoririe andu guku ithaka-ini guku kwari ithaka agikora andu metagwo athi na gumba na nduruvu na maithwa ciana andu acio okire amameretie o kahora na ni amameragia na njira ya kugura migunda yao na ndaguraga oro uguo rokora turagura ati kiria kiundutho ati ugathie na guku ikamba-ini ukagura mugunda wagura mugunda ona mundu uria wakwendeirio na tokoro andu muwe na mubatie mwambe muiguane nake akwira indo ici akunengera ri nicio mukaiguanira mukatheranira ngoro na mukarianira mburi mukoimanwo nake no ru urathie ukagura mugunda wona wagura mugunda ona atie kutuithania atire kukura no gaka riu mugunda ucio ugukora wona kwauma bara ya nduriri ugakora we niwe tauna na gukuruguru andu maturaga mahuragwo no matimenyaga niki ni tondu migunda iyo matikurite aiko ndu kurite mugunda uguo na ngomi icio ciaku cia nduriri gutire hindi ingigwitikiria uikare kuu riu tugagiuka uguo nduriri ni kuga ati we nduri wa uriri witu uguo ni kuga nie ingithie kundu ta Githumo thie Githumo tau ndio nie mundu ungi aretwo ritwa ukaigua ati aretwo ati muthoni wao huko na ndiamaka muno arari habari-ini fulani Gikuyu-ini guti undu tocio ati muthoni wao huko ati kana Wambui wao tieno kuu ni guthogothania Gikuyu gitu ubatie okorwo ni muiritu na tugaga Mugikuyu ugaga atiriri ungiona mundu uragurana kwa nduriri
nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ gĩtonga ena mbũri nyingĩ tondũ ũkũracia maita merĩ. He mũndũ wanjĩrĩte atĩ metirio ngamĩra 3, rĩu ũnjĩre we ngamĩra ũngĩruta kũ? No ũthire cionekaga mũno Garissa, no ũkĩgĩrire Garissa, no nĩ ũgwĩka ũguo tondũ nĩcio wetio, tondũ nako gakĩoha-rĩ nĩko ũrĩa karĩina. Ũguo wona wathiĩ wagũra na kũu kwa ndũrĩrĩ nĩ kuga atĩ inyuĩ mwĩna indo, we wĩna indo, nĩkĩo ũrenda wathiĩ Gĩthumo okorwo gwĩtio thamaki turero 1 nĩwe ũĩ kũrĩa ũkũruta tondũ we nĩwe wathire gwetha mũirĩtu kũu. Rĩu wagĩthiĩ kũu wona wamũgĩra oka gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, gũtirĩ hĩndĩ angĩamba kũingĩra kũu kwanyu atambĩte gũtuithanio na heo mĩtĩ ĩrĩa ekwamba anyue, atarĩ araingĩra kwanyu, anyue aharwo thikũ 3 indo iria ararĩte na kũu kwao. Rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere, acoke kũu Gĩkũyũ-inĩ itũũra wethe mũciĩ ũtarĩ na mbara, tondũ ningĩ kwĩ mĩciĩ ĩngĩ ndũngĩtuĩka atĩ woka na mũirĩtu Mũjaruo Atieno atĩ ũke nake atĩ rĩu ningĩ ũcoke athiĩ aciarwo mũciĩ-inĩ ũngĩ na mbũri na nĩ mũciĩ wĩna mbara. Ũgakoraga atĩ kwĩ mĩciĩ ũkoraga atĩ anake magĩkinyia mĩaka 21, tondũ hau nĩho anake mũndũ anyitagĩrwo nĩ ngomi, tondũ Gĩkũyũ-inĩ tũthiaga marũngo na mũgwanja wa mbere tũgathiĩ ũguo nĩ gũcokio ihu-inĩ. Wa kerĩ hau nĩho kairĩtu gokaga, tondũ nĩ nginya harĩa mĩaka 14 nĩho kairĩtu gakoragwo gakĩkinya ihinda rĩa kwĩnenũra na gatingĩakĩrekirwo gakĩrĩ hau. Ũguo hau no nginya okorwo nĩ ũrĩa ũgĩkwo nĩ ũndũ wa irĩtu, tondũ wakĩrĩ mũgiro kwĩnenũra ũtagĩkĩtwo atĩ. No kahĩĩ nĩ gakĩraga tondũ kuma hau 14 rĩu mũgwanja wa gatatũ hau nĩho gakaruĩra, na nĩ gũkora nĩ gekũrua nginya kena mĩaka 21. Kĩhĩĩ kĩna mĩaka 21 kĩhĩĩ kĩnene, na nĩkĩo kĩhĩĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩhĩĩ kĩa ndicũ, tondũ nĩ kĩhĩĩ kĩnene. Ndicũ kiumĩte he kiugo gũticũka, nĩ kĩhĩĩ kĩngĩ gũticũkĩra ũguo gĩkũrũnde ona wĩ mũthuri ona wĩna hinya, tondũ kĩna hinya, kĩna nginya nderu. Na nĩkĩo twĩ Gĩkũyũ-inĩ twĩ ithaa rĩa mĩrũgiaka. Mĩrũgiaka nĩ aka makĩhĩka, tondũ okorwo nĩ hĩndĩ ya mũmbũro ũngĩcemania na ihĩĩ wĩ mũthuri wĩ mũtumia, icio nĩ igũkũnyita kĩa hinya na nĩ ciĩtĩkĩrĩtio. Nĩkĩo wonaga atumia mena mahenya ma kũinũka. Tũgũkinyĩte harĩa rĩu we nĩ wathiĩ kwa ndũrĩrĩ kwa mera, rĩu nĩ wakĩgũra nĩ woya mũirĩtu wao oka aheo mĩtĩ yatukanio nĩ mũndũ mũgo, mũndũ ũĩ kũhũnga mĩtĩ wega gĩthaiga kana gathaiga, ahe mũirĩtu ũcio ũndũ ekũharwo atigwo atarĩ kĩndũ nda nĩguo kĩarĩe irio citũ cia Gĩkũyũ. Wona wetha mũciĩ ũrĩa ũtarĩ na mbara, tondũ iga kũrĩ mũciĩ ũngĩthiĩ ũguo atwara mũirĩtu ũcio athiĩ aciarwo na mbũri, tondũ nĩwe ũrenda gũtuĩka mũthoni kũu, tondũ mũthoni na he mũndũ ũrorĩtie kiugo kĩũria atĩ kiugo ũthoni kiumĩte kũ. Kiugo ũthoni nĩ kuga atĩ maũndũ marĩa ciana icio irathiĩ gwĩka nĩ maũndũ ma thoni, nĩkĩo wĩtagwo nĩ ũndũ wa thoni, tondũ onayo kĩneana mũirĩtu waku nĩ wamenya ũrĩa arathiĩ gwĩkwo kana nĩ wamenya ũrĩa marathiĩ gwĩkwo. Ũguo nĩ ndeto cia thoni, nĩkĩo metagwo athoni. Ũguo we kũrĩa mũirĩtu waku ahika kana kũrĩa mwanake waku ahikania, we wĩ mũthoni kũu. No we kũu ũhikanĩtie, tondũ kũrĩa andũ meciragia atĩ kũrĩa wahikania atĩ kũu atĩ wĩ mũthoni. Aca, we wĩ mwana kũu, na ũngĩthiĩ kũu nĩ ũbatiĩ kũrara, nĩ ũbatiĩ kũrara kũu, tondũ kwĩragwo atĩ ũthoni ndũraragwo. We nĩ ũbatiĩ kũrara angĩkorwo nĩkuo ũhikanĩtie, no kĩrĩa ũngĩka ndũngĩthiĩ ningĩ kũrara na mũkaguo kũu. Aca, nĩ wetherwo oro kũu ũkome na maburatha make, no ndũngĩtuĩka atĩ we atĩ ũgũthiĩ ũkome kũu na mũkaguo. No nake mũthuri ndangĩthiĩ gũkoma kũu, tondũ nĩ maheanĩte iteo, nĩ mũthoni. Tondũ kũrĩ maũndũ mangĩ mũndũ ekaga rĩngĩ toro mũndũ akoma, na ti atĩ nĩ ũndũ mũnene atĩ gũkoma kũu ona wĩ mũthuri, no kwĩ maũndũ mangĩ mũndũ ũthiaga ũkona mũndũ gũtukaga mũndũ akerigwo. Nĩ ũkoraga kũrĩ mũndũ ũtukũ gwĩkinya thaa kĩrĩa ang'orotaga ta itinga, na kũrĩ ũkoraga araraga rĩngĩ agĩthuria
nona riu oko ni athoni ugakoraga ni mwaganira itio ni mitugo iria warara ugika ona ni ukora mundu ungi oimo tukwenjaga to ni arota mugathie mugacamania na muthoni nona riu ni mweka ati ni mwaganira itio akio guwa riu ni ubatie gwetha muci uria mwega muiritu ucio mumera angiciarwo na mburi wona aciarwo na mburi na kuria ni wetiti indo nyingi muno to ni ugukora ndurire ingi ni iretia taru ungithie huikanie kuria gwa kiria ri kuria South Sudan kabira icio cietagwo Dinka jigua gwitagia ng'ombe magana mai ungiruta ku ni ugukiruta to twauga gakiyoha niko kuria kareina riu agiuka agietherwo muci ucio mwega muci utai na mbara to ni ukora muci ucio ndaiga ati ni ukora mundu akinye miaka 21 ugakora andu acio ni mundu ucio ku makinyagia miaka 21 makaguruka ugakora makinyagia miaka 30 magakua ugakora makinyagia miaka 40 makagia cancer kana miaka 50 magataitaranio makarwara cancer ni undu wa mbara cia micie riu no nginya ucarie muci uria utari na mbara muci uria weigite wega nigetha muiretu waku aciarwo na mburi kuu wona aciarwo na mburi riu atuika mwana wa muthuri ucio wa muciara na mburi na inywe mwatuika thoni na muthuri ucio riu kuu nikuo uritwaraga ruracio na nikuo mukuracia kuringana na uria acio maracagia na riu kuma hau na tikuga ati riu kuma hau wona wagika ati riu kuu nikuo riracagia na ciana ciaku kuu nikuo uihwa wao ri no kuo mari acio ni riu ni ona ni ta mamokethaga tondu taru kuria kwa kabira kiria ri kuria kwa mera ri ni ukoraga andu acio matikiruaga nona ndwigethie kuhoya irua mundu utakiruaga na aria matikarua uguo ha turakinya ati kuga ati ndurire uguo kwika ati ndurire ni kindu kirabatara ati ukorwo wina mbeca tondu kuracia maita maigana meri kuria kwa ndurire na riu ucoke ugurane uria mugikuyu ekaga kuringana na uria muci ucio wikaga muhirigo ucio kana nyumba iyo na no mambe nginyie hau na kiongi oke atindike kana kiuria kiria gikurio ni ngucokia na ni thayo kwiyugire ati rungu rukurekia rutiagaga kihohoi na o rungu na mugure waruo niamu o muthenya na ikerekaria ruhia na nikio Mugumo TV turakurehera tabarĩra ya njung'wa ya Mũmbũi nigetha tucire twaranirie tuhiganio na tuthomithanie niamu kwaria ti gutua cira ni kwendana na gikuyu gitiri mwarimu turitwikanagia ng'ongo na ng'ongo tugakumathira atonyi ago araguri augia miti anyugi aturi ona mathaga maingi ma bururi uyu witu wa gikuyu nigetha twarie cia unduire witu gikuyu gitu ruthiomi rwitu ona mitugo witu niamu unduire witu niguo ungai witu ngurani ya mburi cia matu na mburi cia uihwa ri ni iriku na kana hihi ri ni iri ngurani enayo ngurani ya ngoma na saitani ni iriku enayo ngurani ya mundu mugo na murogi ni iriku maya na mangi maingi turithathauragira mothe haha tabarĩra-inĩ ĩno ya njung'wa ya Mũmbũi gũkũ kwa Mugumo TV aranĩria na ithuĩ tũtũmĩre kĩũria gĩaku tũtũmĩre woni waku mũtonyi ũngĩenda tũkũrehere ona kana mũnyugi ũngĩenda tũkũrehere kũgerera Mugumo TV YouTube TikTok ona kana Facebook na no aranĩrie kũgerera niĩ mwenye Gacago wa Kĩoria terete tũrĩ hamwe twaranĩrie tucire twarie cia ũndũire witũ niĩ mũmũtiga ũndũire wake atũraga arĩ ngombo ya ndũrĩrĩ ingĩ na mugathĩ wa kuona uteaga ya mwene niamu twahinya cia kwene citu tutikamenya nari urie mwaki wa kwene atigaga kwa uguke thayo